Kanitha-inĩ wa Our Lady of Providence Gĩkondi mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mitha ĩtabanĩirio mbere ya kũrugũrio kwa kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ na mũhiano wa nyũmba ĩrĩa mũkeni Irene Nyatha aikaraga. Kũringana na Archbishop wa kanitha Gatoreki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kĩgongona kĩu kĩrĩa nĩ kĩa mwanya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gĩgũkorwo arĩ kĩonereria kĩega kũrĩ Akristiano kĩgiĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhĩmbĩria ciĩko cia tha ta ũrĩa mũkeni Irene Nyatha akoretwo agĩka. We need to have a shrine, a small chapel, where Christians can also be coming to pray that through the intercession of Blessed Irene Nyatha, they can also follow a good example of being merciful and being compassionate. Mwena-inĩ wake, Father Peter Gĩthĩnji ũrĩa warĩ mũharĩrĩria wa igongona rĩa kwanĩrĩra Sister Irene ta mũkeni rĩrĩa rĩatabanirio mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩoigĩte atĩ kĩgongona kĩu nĩ gĩkũhe Akristiano mweke wa kwaranĩria na mũndũ ũkuhĩrĩirie Ngai makĩria na kũmathaithanĩrĩra mahinda-inĩ mothe. Twina munyaka munene muno to andu a guku Gikondi tu na to andu a diocese ya Nyeri ni andu othe a bururi witu na to andu a kanitha wa Catholic ni mukugia na mucii uyu wa bata to ni mucii international ni mucii wa thi yothe kuria andu mariukaga kuhoya na ningi kuona kundu gwaturaga mundu wa mahinda-ini maitu ukuhiririe Ngai muno na ungituika muthure. Mwaki ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwako ũcio nĩ atarĩirie atĩ gũtirĩ ũndũ wa kĩrĩu ũgũthararia mũhano wa nyũmba ĩrĩa mũkeni Irene aikaraga, ũndũ ũrĩa matanyĩte gũkorwo makĩrĩkia gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. No nginya ahurie tĩri ũcio tondũ.